kihumo kia witikiriku nie njatagwo Wanjiku wa Nderitu ni ndiragotereba thiini wa tabarire no rucini rwa umuthi muthenya wa umuthi ari muthi wa kana tarikini 10 mweri wa kana mwaka wa 2025 itikira gukorwo kinyitanda hamwe na ithui orengi ginya ciehande thaa 3 cia rucini nigukwirire wona twacokereria tuko tukinyitana na coach Gabriel Mugai niwe tuko twinake rucini rwa umuthi na nigetha tuko tukiaririria ndereti ya muthenya wa umuthi egi ugima wa kimeciiria wendo-ini nikio egukurucini rwa umuthi nigetha tuhote gukorwo tugithoma maingi megi ugima wa kimeciiria angikorwo ni kihiko-ini angikorwo ni ndugu-ini ria winayo ya kiwendo nigetha tuhote gukorwo tugithoma. Karibu sana coach Gabriel. Thank you so much. Ngatho cia mwanya ni kunyita ugeni o ringi. Thank you. Koretwo ni kahinda kanene. Yes. Yeah, but thank you so much. Thank you muno nguhe kanya wambe ugeithanie. Yes, nigetha tuthie hari ndereti ya muthenya wa umuthi. Geithika mwiroreri wa Kiheo TV online and on ground. Yes. Online and on ground. Nigenete muno gucoka haha ringi nigetha twaranirie hamwe nawe umuthi tugitereta cia ugima mwega wa kimeciiria. Yes. Thank you muno makiria. Mental wellness in relationships. Ni njui ni ndereti ikuwirite maundu maingi no rira turaria horo wigi ugima wa kimeciiria hokani horo wigi wendo niki tuko tukimurika muthenya wa umuthi. Tuko tukimurika uria ugima mwega wa meciiria ura affect wendo. Ni njira iriku wendo waku na mwendwa waku ura affectwo ni ugima mwega wa meciiria waku kana wake. Na ni atia ungihota gwiteithia maybe ni njira iriku ungihota gwiteithia nigetha ukore maybe no wapunguza the effects cia ugima mwega wa kimeciiria wendo-ini wanyu. Okay. Yes. Koguo ugima wa kimeciiria basically ni uhotaga gukorwo ugicungiriria tuge wendo wanyu gukorwo uri affected in one way or another. Na njira nene. Hoka ni horo wigi niki gitumaga mundu ambe arware kana age gukorwo ena ugima mwega wa kimeciiria ni maundu ta mariku? Ni wega ku define kigo ke mental wellness tondu thaingi rira tauga mental wellness andu meciragia no mundu uria muguruku kana mental illness kana mental illness. Yes. Na ni wega gutofautisha mental illness na mental wellness. Yes. Mental illness ni murimu wa kimeciiria. Ni wona mundu uria maybe muguruku mundu nyitago ni kiundu mundu ringi arutaga muguo akarogota maratathi. Those are conditions. Yes. Na to nginya urute nguo kuri andu angi nginya meyuragaga mundu akore na kindu twita chronic depression. Yes. Maundu ta mau ucio ni murimu na nginya ni utwaragwo thibitari na ugathondekwo. But toka mental well-being ni kuga atiriri meciria maku maikaire atia ni marakuhotithia kuruta wira waku wa kawaida ku connect na andu a kawaida ku productivity kuhota guciarithia uria hotaga guciarithia normally. Otherwise I kodra hota oguo ri then not to get your mental well-being ndiri handu hega. Although maybe nduri mundu murwaru ungithie udiagnose maybe ndurwarite but uria condition ya meciria maku ri he kaundu iracangia guku either guku slow down go speed too fast. Yes. Ukuhitithania na andu kana gutuma ringi wihithe. For example mundu wina mental challenge. Yes. No ukore maybe ni arenda kuria muno andu thaingi matiririkana maundu ta ugakora mundu uyu ringi akorwo na stress kanini thani akaria aigua aboeka agetia guku pizza in akaria ageka ate na nikio wona kuri andu magia makagaini mwiri muno na njira ringi utareciririe. No akorwo ari mwendwa waku akirigagwo kai Wanjiku wakwa arakiongerera narua na ni gutigurirathi na nduri kundurathi nona. Yes. Hena andu angi makona condition ta ya gukoma kora mundu ni aragiika muno agigakoma athia uriri thaa 4 thaa 4 nyamba ndari arona toro thaa 10 niguo aranjia gucunga. So that's a condition. Ugakora mundu ngi nake akomaga thaa ciothe ni hindi aingira wira na no aracunga na no thaa 2 thaa 4 no aracunga thaa 7 andu makiri aranjia toro you know thaa 9 bado no aracunga. Ugakora there are those abnormalities. Arafu ugakora he andu makona attitude ukora mundu ni ta ena uru na mundu nduramenya niki ndumuhiteirie ndarakwira kuria umire ni kwahiteirio no mundu wa mwariria
akabust agucokeria na uru muingi, you see riu tari wi wendo-ini na mundu tocio ni urigagwo niki mundu ukageria gutarania ni atia ndirekire Wanjiku ni hindi ciothe ni murakaru, hindi ciothe ni murakaru na kiria kimurakarĩtie ndũĩ ukageria nginya ku apologize wakimwira ni sorry aiko aitirie no na ona wamwira ni sorry ona sorry yaku ndiri handu irathie so ugakora kaundu ta kau ni kara affect muno muikarire wanyu in a relationship ya ni maundu ta mau. Okay, thengio muno makiria na hoka ni uhoro wigie mental wellness. He andu matahotaga ona thengio wa gukorwo ena thina tucio ndirahota kwiyuturura, ndirahota kwaria na maundu maingi no macungiririe mundu gukorwo akiaga kwaria. No ukorwo nduramenya wina thina tondu andu aingi ona angikorwo ena thina ri we ndaramenya ena thina unless mundu ungi okia mwire ena gathina niguo angihota gukorwo agicurania na ahote gukorwo akimenya ena thina. Ni maundu ta mariku macungagiriria mundu gukorwo ati ndaramenya, ndarahota kwiyuturura, akahota gukorwo akiaria maundu maria aragerera kana maundu maria ndarahota kwi-express kana gushare undu ucio uramugia. Kindu kia mbere ni atiriri uhoro wa mental wellness ndukoretwo in Africa muno. It's just being introduced na ungirora tha icio na kothi icio ni hindi andu cina a lot of uptake. So ni kaundu ti keru thi ino no ni keru kuri ithui. Alright, so ugakora atiriri andu matirahota, matiri na umenyo wa maundu maya muno. And then twina challenge imwe, the way our African setup was, we were communal, we were very social. So maundu maya matiari kuona njira nene, mari kuona na njira nini muno tondu watindaga na mamiguo, atataguo, baba wanyu, guka wanyu, susu wanyu. So there was a lot of time to talk, to interact, kumenyanira uria mundu ahana. So maundu maya ma Kimeciiria matiari kuo muno na njira nene. But riu kuma colonization iri niguokire tukidisintegrate na riu gugituika o mundu niteikaria one way or the other. Riu agakwa family ci tauni andu aria anyu me gicagi na aria me gicagi nao maikara kuria kwa guka guku gwa tata kuria gwa cucu andu ni meikaririe. So ugakora hatiri na kwaraniria kuu kuingi. So ona wina thina na ni uraumenya mundu wa kwariria pia ti aingi. So undu wa mbere first thing ni ati gutiri no menya wa maundu maya. Undu wa keri ni ati the society has disintegrated to a point that kuona mundu ungihota kwaraniria nake continuously ti aingi. So those are the key issues. But riu andu magigio menyo no korwo na mundu wa kwaraniria, I don't think andu aingi no makorwo na thina wa kwiyaria. Hoka ni uhoro wigie ndugu o yothe tuge ni ya kiwendo kana ni kihiko-ini ri ni gukoragwo na kindu ta active listening. Mundu agaguthikiriria no ni ukoraga andu aingi they don't know that active matiri skill ya guthikiriria. Ugakora mundu ni uraria nake no ethimu-ini kaingi ukoraga toko he kindu areka ndaraguthikiriria kana hoka ni horo wigi we yaria ri ndaraoya undu uria urauga no ritu ria wagiriire. Mundu toyo ungimuteithia ate tondu no wage kwiturura ona makiria kana o ringi wona wakorwo wina thina ri ndukwiyaria tondu nduthikagiririo. Niho ndauga atiriri we are a society which is disintegrated. Ugakora ati andu aria mekuo ri matiri no wishwaririe mundu waku sometime but wamurora we titakoragwo na time na titaiguaga titahota gwithikiriria. So ugakora opportunity yaku ya kwiturura ndiriho muno guo even if maybe you are interested. Na nikio riu urona the upcoming of therapists, counselors, andu a muthemba ucio aria riu wira wao ni gwithikiriria mathina ta mariko ta mau tondu riu it is no longer in our society. So kiria gitu uri ungihota guteithia mundu ta ucio ni atiriri weri ni ndagwithikiriria no we atangithikiriria ria angi akamenya andu aria angi atia. So it's a deep question ya o mundu kwiyuria na sometimes ne njukaga atiriri there are those days in a relationship wagirwo gutuaga atiriri umuthi trahe mutumia wanawa ajire uria kwenda na ni ahe wanawa ndimwire uria ngwenda and you find an opportunity area itari na distraction mutige thimu muthie ta walk
so hatiri kindu kingi kira mo distract because we are very distracted society. True. Thaici mundu gukuhe ndaika 10 ciake ni nyingi muno. O ndaika imwe TikTok, ndaika iyo ingi Facebook, ndaika iyo ingi arandika message, ndaika iyo ingi. Yes, mwikarani na mundu ndaika 10 no aiguire second 30 peke yake. How hage uma shughuli ciake. Yeah, but the problem with this is that because we're so distracted, we disconnect even with ourselves. The disconnection diroka tu only from mundu uria turaraniri nake. A lot of time problem nyingi cirajia within. Na distraction hiyo ikoragwo escape from reality. In this way, ona only problem is a mental issue. Ugakora atiriri ni ta wina addiction. Ndungihota guikara utekurora ringi ta gathimu, utekurora social media ka message karia ga postwo. So ona we uri ona gathina ka kimeciria tondu ndungihota go function wega, ndungihota kwirutira uria wirutagira ku deliver the way you are supposed to deliver. Yeah, so it's also a mental issue. So it's a skill na mundu no efundithirie. I don't have a magic word. No ginya wefundithie guikaraga thi igathi mukando withikiririe mundu. Wenda guthii ukamwira riu reke tutindike hau hangi baadaye, reke njoe thimu ino na handu ha kumwiraga atiriri ona ni njuga tha ingi ungicemania na mundu ta riu tukeria nawe Wanjikuri ati ngaiga thimu haha rĩrĩa ndĩraiga thimu haha rĩ ndiageria gukwira atiriri you are not very important. Actually I have something important jetereire haha no tondu ndikinyite rĩ I'm then giving you time. So the best way ni weherie thimu iyo. Okay. Tikumiga haha. Tikumiga haha tondu the minute wa miga haha urageri kunjira atiriri ndina maundu ma bata muno me haha. No tondu matikinyanire ri reke twambe twaragie hanini. But in case thimu ino eigire we umenye uhoro waku no ekane. Ni wathira. But rĩrĩa ndamieheria uguo ri you have my full attention. Then no tuhote kwaraniria na tuterete and I'll be able to listen. So it's something we should practice every person. Oko ni mundu rani nake uge force gukira gwithikiriria ginya aka exhaust akaria ginya agakira nigetha ugacoka ukamu reply. And then active listening ire hagathina tondu most of us listen to reply. That's true, very true. Ona kihiko-ini ona ndugu-ini oro yothe ona wira-ini ni rekia ngwire ore ndenda gukwita. So koraga most of us tutengeretie gucokia. You are not listening. And listening is more than listening to the words. A lot of time ugikanenda gwithikiriria mundu mwithikiriria umurorete you get to hear more than what is being said. Kiria mundu ugaga communication ire 7% contributes words. 38% contributes the tone variation. Then 55% contributes facial ama non-verbal cues. So riria we urethikiria ciugo tu ri ukoragwo ukiget only 7% ukalose 93% of the communication. So wenda gwithikiria mundu muhe attention kaba mwire ndina ndeka ici 5 Wanjikureke twarie kaundu gaka. So ukwaria ndagika icio 5 na igithira umwireke tuonane next time. Handu ho mwire na ndagika 10 na we TikTok ugikaga atia. So you miss all the whole conversation. Yes. Okay. Oh wow. Well, ntamenya communication yokaga na ukarora maundu maya mothe. Tone of variation facial expressions ni uria thauti ya mundu irambate gikurukaga tondu ni kwiraga excitement kana resentment ni kwira mundu ucio kaundu kau arakwira ri kamukinyite na kiasi kigana atia. Yes. Then facial expression ni kuonagia uria araigua kuhusu uria arariria. Yes, the feeling. Okay. Thengi muno makiria. Hoka ni horo wigi the reke twaririe those three perspectives iria wakoro kiariria. Hoka ni horo wigi the tone of variations. Ni hoka mundu ni arakwariria, yes ni arakwira kindu kiega. No uria akiruta. Dararuta na njira njega. Tokorona ni they are correcting you on something. No uria aruta undu ucio ri ugakorwo nduragukinyira
na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana njĩra ĩrĩa njega. In relationships mostly kana wendo-inĩ nĩ ũkoraga kaingĩ ona thĩna ti ũrĩa kana thĩna ti kĩrĩa wauga, thĩna nĩ ũrĩa wauga, wauga ũndũ ũcio atĩa, wauga ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ, na kaingĩ andũ aingĩ matiĩciragia ũndũ ũyũ ndauga na njĩra ĩrĩkũ. You just want to pass the information, no ndũreciria atĩrĩrĩ information ĩno rĩ ndĩramĩhĩtũkia na njĩra ĩhana atĩa. Issue nĩ koragwo partly no issue ya mental well-being. Tondũ what I usually say nĩ atĩ ciugo rĩ nĩ bullet, but emotions rĩ nĩcio mũcinga. So mũcinga nĩguo ũrathaga ciugo harĩa igũthiĩ. So your emotions matter more than the words. So ningĩ korwo ni emotions yakwa mewĩigwi makwa towards you ti mega, ndathaga ciugo icio harĩa itagĩrĩire. Nĩwanyita? I hope that context nĩ raingĩra. So ukoraga a lot of time because it is the emotions that are shooting the words, the words nicio itumaga either cioywo wega kana cioywo ũru. But emotions icio nĩ itumaga ũrathe wega kana ũrathe ũru. So a lot of time is an internal issue. Ũngĩkorwo state of your mind kana your attitude towards someone ndĩrĩ in the right perspective, mostly ciugo ciaku ciumaga ũru. No wenda kũmenya atĩ o mũndũ no arie wega wa njikũrĩ. Mbona rĩrĩa wa fall in love na mũndũ ndũmwaragĩria ũru? How comes? Atĩ kahinda gaka ũguo rĩrĩa ũretha mũndũ, rĩrĩa ũrahanyũkania na mũndũ, rĩrĩa mũromba wendo ũcio gũtirĩ mũndũ waragia ũru. It is the disposition of your feelings and the disposition of your attitude. Ni tondu attitude yaku very positive na very accommodative. Ukoraga wina a lot of patience, kido twita patience na kido twita empathy. Ni wiruta okeiga maguru-ini ma uri ongi kaingi riria mureka atia muraform wendo. No riria mundu uyu akinya haha riu ni agikinya ni aikarira gitiri ugatiga kwikira maguru-ini make. Ukona you are the one who is right. Riu wewe ndaga we ikire maguru-ini maku. Nona? You start uga interchange. Riu uri uramwelewaga ri ugatiga kumwelewa. Riu urenda we akwelewe. Uri uramwithikagiriria ugatiga kumwithikiriria. Riu urenda we uthikagiririo. You see? Na tugaga atiriri mbeu ri wahanda ri no nginya ukagetha. Na thina wa rũĩyo ya kuhanda na kugetha yugaga atiriri kiria wahanda ri ndukagetha kĩigana ũguo. All right? So tuhanda mbembe kilo ĩmwe tukagetha nuthu ngunia. All right? Kana tukagetha ngunia ĩmwe. Riu weri kihande kwa gwithikaniriria. Magetha maku no magakorwo mahana atĩa? Nuthu ngunia yakwa gwithikiririo kana ngunia igiri. That's the problem. So the thing ni ati tukiendana during dating ni tukoragwo twina maundu maya mega muno ma emotional well-being. Ni tukoragwo twi very positive, very accommodative, very empathetic, very patient. But most of the time as the relation progresses, hekitu theta familiarity. Ikajia go step in. Ukajia kumenyera Wanjikũ, ukajia kumuona no kairitu ga kawaida. Oguo ramumenyera ri, ukajia ku lower your efforts. Little by little ri ndumenyaga ugi cross the line. Then kindu kiria giukaga ri ni kindu twitaga atiriri. Ukatuika condescending. Ciugo ciaku koina taira muthesa. Nuona? Ukajia ciugo kana ringi wakorwo wi mundu wina matharau hari mundu ucio. Little by little. Na that is how relationships break. So someone has to be very careful. Ndukana njira ndukana kumenyera mundu waku. Mutikamenyerane. Ndukanetikire kumumenyera. Ndukanetikire kumumenyera. No ngiona ni uramumenyera andu ni mathia vacation. Andu ni mathia gucera handu. You move out of the ordinary so that you can see the same person from a different perspective. Ni teithagia muno. Riria wamenyera mundu kaingi ni wanjagia kumutharau. Ukamunyarara. Na kindu kiega kwanza wendo-ini.
Thengi muno makiria. Riria turario horo wigi tukwaraga the three perspectives ya gukorwo ati ni urathikiriria ciugo cia mundu ona agikwaragira when it comes to communication ugathikiriria whatever arauga kina kiria arauga ukarora the facial expressions na maundu ta macio. Hoka ni horo wigi support, the kind of support urahe mundu waku ya muri wendo-ini. Hoka ni horo wigi mental wellness, ugi support mundu waku na njira ihana atia? Wow, kio ni kiria kiega muno. Support ni kindu gi bata muno. It's actually a need. Yeah. So riria turamba kwariria that word twagirwo kwiyuria atiri, by the time tukinye handu ndura support mundu waku, you are actually denying them their needs. Yeah. One of the need ya a woman or a man in a relationship, it is support and appreciation. Yes. Kuigua ati mundu uyu wakwa ri akoragwo mwena wakwa. I have someone I can count on. Gikona gathina no horere mutumia wakwa. Gikoro gwamite, gikona kaundu karadura. She is the first person jagirwo gwetha because I am sure and I'm certain that niwe we mwena wakwa. Unaona? So the fact that niturariria kaundu gaka ni kuga it is already lacking, it's already missing. But reke tukarehe mwena-ini wa mental well-being. Depression is killed by expression. Depression is killed by expression. Yeah. Njira ya mbere biũ ĩrĩa ũngĩsupport mũndũ waku ni kwaranagiria nake kaingĩ toria kũngĩhoteka. Na ti kwaragia, sometimes andu ni mesiragia ati riu mwahikania ati mumagirwo kwaria maundu special. Njira andu thaingiona kamucene niko gaka kamuci. Kamucene kanini no kega. Tondu riri the only way ungimenya tari mutumia kwa angienda kumenya uria twatinda haha shuri. The only way I can explain ni kumwira uria tugwikaga nao na Wanjiku. Ni kumwira twariririe maundu maya, twaria maundu maya, ajuria kiuria giki. So ni mucene kote good. But it is also reporting. Yes. You see? Yes. But that is the only way angihota kumenya the state of my heart or the state of my mind according to what we have done. Yes. Wanyita. Riu ri kwaraniria kuingi nikuo kihonia kiria kinene fiyo kia mental well-being. Yes. Tondu o mundu wothe riria arari agitaga kwiiturura maria me ngoro-ini makau atigagwe na ngoro huthu. So depression, the number one cure of depression is expression. Geria njira ciothe ona iko muthuri wakwa ruta wira kana mutumia wakwa ruta wira kuma thaa 11 nginya thaa 4 cia utuku, bangai nuthu ithaa ya kwaranagiria. Kana ithaa o muthenya kana mukahuranira thimu oko ni rucini ta thita hwaini. Whatever you can make, but create time to talk. Ndakwira andu marihaga therapy ni undu matina mundu wa kumariria. Imagine. Na therapy is not cheap. Yes. Most of the therapists on gwa thirikari ni 3,000 per session and it's only 45 minutes. Taki imagine Wanjiku ukirihira 45 minutes ya kwiyaria 3,000. Wenda kuongerera 3,000, wenda kuongerera 3,000 na wi mucii handu hena andu. Imagine. Yeah. We wira-ini handu hena andu, wina arata, uga wina arata, maihurire WhatsApp, makaihura Facebook, na nduri na mundu wa kwariria. So number 1, let us introduce talking to each other. Number 2, empathy. Empathy ni ndiyoe ndikire maguru-ini maku. Ndiuria ikoro urauga mundu ni akuhiteirie, takoro nie ndi weri ingigua atia. Tigana na nie takoro nie ndi weri ingigua atia njikitwo uguo ni mundu tocio. Then I can come to a point of understanding kumenya atiriri mundu ucio angijika uguo ndita we nie no njigue ruo ruingi muno. Maybe ndita nie is not the same. Tondu maybe I have grown, I'm used to working with people like that. Maybe kaundu takau gatingihinyiriria muno. For example, kana gaku kagithie karumo nigoka gakwira hey mam uria ni anumire ng'ombe. Riu maybe we ungirumwo ng'ombe ona ti uhoro. Ona uthiaga na mbere na maico na hatiri kindu gikikaga. But riu hari kana kau ri
kau ni kaundu kanene muno na ni wagirwo ugeciria so wagirwo kwikira magoro-ini maka na kau we urie ni ndi miaka 5 ri ingietirwo ng'ombe ni Kamauri ndaiguaga ate then you can relate you can relate na no hote ru kumwithikiriria na kumuhe support na kumu advise from that point of view. So number 2, empathy. Number 3, what you are talking about, active listening. Active listening riu ti kwaraniria nigetha ngucokerie ni gwithikiriria na gwithikiriria ni kuingi tondu umenye andu ni maragia nginya riria matarari. Silence is a form of communication. Riria mundu akirite tiga gutinda ukimukinyanga we niki utararia we thiko ici ndurajariria, that is a form of communication. So wagirwo kwiyuria atiriri niki kiratuma mundu yage kwaria, what could have been the issue, ugerie ku address first of all na mikire ya maundu yori areka before nginya ukinye hakumuria, then hakumuria ndu kwanjia kumuria na kumukuma. Wagirwo kumuria peacefully and patiently, utari na pressure. Otha ingi twiwe twenda mundu agucokerie hau irauma haha nginya unjire niki kiu gitumite okire. You see, now that kind of way digiteithia muiguane na mundu. So nwagirwo kwihe kahinda umwire ndirona tai he kindu kirathi na mbere na titadiramenya no ndona ni ukirite na ti kawaida gaku gukira. Would you please tell me niki kiu could I have been the one, kana ni kaundu maybe external that I might need to know so that I can also know how to help. Mundu ucio ni kuigua now you are interested. Ti kumukuma ukimuragia niki gukiritie. So listen. Kana nayo kamukirira. Kana nayo kamukirira itago silent treatment. That is a very wicked way of solving things. Jira andu ndakira. Riu ni macindano ma gukiranira. Mwandikanagire noti. Tikire sapa. Tumira mbeca. You know. Riu ni maundu mamwe matagiriire ni maundu mathukagia memora micii muno. So it is good sometime iria kwina thina become the bigger person. Nejue hau hatiri mundu wenda kuigua tondu ithuĩ tukorwo tudetanĩrĩire I am the one who is right. You become the bigger person. Riria mwahitania riria gwakiranirwo ri become the bigger one. Break the silence. Kaundu kau gationanagia ati we niwe utari na hakiri kana niwe wikaga ati. It just shows that you are the more mature person in the relationship. Thaigiri, people don't know this. Na no nyende andu mamenya ati muturire ukoragwo ari kiheo. Na mwene guo ri no awitie anytime, that's true. You see? And I'm not negative, but I'm just very real. Ati mwene muoyo uyu no awende ona thaa ici twi haha show. But igikorwo nyumire mucii ngirire mutumia wakwa ri na guo mwene muoyo uyu awende ri ndathirira ha. You see? So maundu ma ndukanareke mathie hanene. Ona kirikano nikiugite ndukanareke muthenya utuke. We murakaru. So be the bigger person. Implement the scripture. Make sure mutire na space. Okay, ni wega gukorwo na space sometime tondu mundu no aikore murakaru muno ri na hari andu marakara makihurithia ngirathi na angi mageka maundu funny. So no wega gukimuhe time, but ni wega kumuhe time o we atiriri nduri na uru. You understand? Eu no gwira atiriri koguo ri no ndiraigua ni undakaritie muno ri he maya mathaa maya meri nyambe ndicokaniririe no ni soka twaranirie kana ujore ujire nawe uhana ta we murakaru giki oguo kiambio take your time keranirie thaa 5. Just take your time twaranirie thaa 5. So mundu ucio ni aramenya atiriri wanjiku ndai na uru nani no anyita no ni ahe kahinda gagu process kana ukimwire rio kuigwa rio kwenda kwaraniria ri ndirio mwena uyu no uhurire thi. So you have kept it open. No aheana opportunity ya andu kwaraniria, which is very helpful. Yes. Reketwari horo wigi manipulation. Because I think it's something ni undu uhanikaga muno riria mundu
either of the parties wendo-ini arenda maundu mathi uria we arenda. And it can be very bad to andu ingi they manipulate you gukorwo ugicenjia mwiciririe waku gukorwo ugicenjia meciria maku na behavior ona ciaku uria wikaga. They manipulate you in a way nigetha wike maundu uria we arenda wike, not uria we urenda gwika kana uria urenda gwika. Twaririe uhoro wigie manipulation tondu ni hakinyaga handu ugakora undu uyu no utume mundu ona ahote gukorwo akirwara tondu all the time yes kimeciiria mahinda mothe ndakoragwo agika uria arenda gwika ekaga uria the other party arenda gwika kana uria arenda very cornered. Yes no ndimaririe na njira igiri. Twina mundu eta manipulator uratwarithia kigonyi na hena conductor uria uikarire ngari ire ratwarwo kuria atarenda so ucio etagwo victim. Okay, riu twina manipulator na victim. These things can happen because of mental conditions. Okay. First of all, nyambejaririe manipulator. He manipulator wikaga uguo ni undu purely of selfish gain. Arenda weteithie niwe wirorete arenda maundu make mathie uria marathie. Then he mundu wikaga uguo ni undu wa psychological disorder. Psychological disorder ni atiriri he mirimu ya kimeciiria iria yumanaga yukaga igatuma mundu akorwo na behavior ya muthemba ucio. For example, behavior psychological disorder ta narcissism. Okay. Narcissism ni mundu ureretwo kana wiyuya ati we niwe njahi kiumbirire. So maundu mothe ri kaingi marivuvaga around them. Na it is very common ninyonete that last bonds mena mitugo eno ya narcissism, especially when they grow up, not when they are young. Ni tondu ni mamenyire gukorwo mari njahi kiumbirire ri brother munene sister munene mamu daddy guka so niko kendetwo ri riu goka ina normal situations ri hatiri mundu ugukwenda uguo tu. In a real world you play handu megukenio niwe na handu matagukenio niwe and it is natural. Nwanyita riu mundu ucio akinya in the real world ni arenda gutwika guthie na mbere ari njahi kiumbirire na akoro mutikumwenda the normal way, the natural way, he or she can find a way of manipulating you muikare ori ekweta. You see, so that is now a condition, a psychological condition. Na riu mundu ta ucio ri ni ho thiaga okoro niwe victim. Let's say niwe ora manipulate. Ni wagirwo guthie wethe counselor kana psychologist kana therapist umutaririe dynamics ya kaundu gaka uria gathia na mbere na uria wikora hindi ciothe wikonai nigetha akwire atiriri either mundu uyu ni condition ya muthemba uriku enayo no ri ungihota guikarania nayo if it is a psychological condition. So ni nyingi kwi narcissist, kwi andu bipolar, kwi andu mena PTSD, ni mithemba mingi. So watariria a professional ni kuhota gutariria but rauga he mundu wa selfish, purely selfish gain we arenda gwiteithia oguo tu andu acio tu nao guku na no korwo uri omwe wao riu ri mundu ni agirwo kwirora then twi mwena wa victim. Mwena wa victim ri pia twina mithemba iri. Kwina victim uria ni unconscious. Ringi ni mundu ukwendete, ni mundu rautira na ni arenda mukoro hamwe. Riu ndamenyaga ukimugarurira kandi. Ona gata murathio ha no arahinyiririka. No akona atirita interest ciaku ri tari positive towards them. So akarumirira tu no arahinyiririka. Then hena aria pia mena psychological conditions. Taru narcissist ri kwi mithemba iri. Kwi narcissist witagwo covert na kwi narcissist witagwo overt. Overt ni uyu uhinyagiriria andu. Then covert ri ni uria wituaga niwe muhinyiririe thaa ciothe. Uria wituaga niwe muhinyiririe. So this habit muno na atumia, the females. Marika mutugo kau muno in the dynamic relationship. Nginya hota kumuigua ukamuria mugai ni muru uguo. Ucio tigana nake ahinyagiri no aroro kona iramenya andu aharathi atia no mundu arakirwo ni muru na nie ni ndimui
ati ndona ageka ũguo ekaga no hĩndĩ ciothe maybe wakwĩrĩ mũtumia wake atũrarĩrĩte rĩu ũcio rĩ ti victim in reality niwe manipulator but endaga gũikara mwena wa victim so atwarithagia ngari mwena wa victim handũ ha gũtwarithia mwena wa ndereba so aikarĩte haha akarĩra nigetha ndereba agatwara ngari kũrĩa areta no tiwe wĩ kĩgonyi-inĩ so it's that kind of a dynamic so ndatarĩria maũndũ maya tondũ mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mathĩna ma kĩmeciria nigetha ũkamenyaga atĩrĩ thaa ingĩ no ĩkorwo we niwe wĩna thĩna na thaa ingĩ no ĩkorwo we niwe mũhinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ niwe wĩna thĩna yes so those situations usually happen like that so nĩ wega ũmenya atĩrĩrĩ manipulation ĩno ĩna relationship ĩno yakwa rĩ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ nĩ niĩ ngora ndĩmũhinyĩrĩrie mũno kana nĩ niĩ ngahinyanĩrĩri haha and how does it affect our relationship most of it is just knowledge ũngĩrĩkia kũmenya mũndũ nĩ wa mũthemba ũyũ rĩ nĩ ũkoragwo na ũũgĩ wa gũikarania nake remember all of us have challenges ti atĩ ona we mũhinyĩrĩrie ũrĩ o mwega the question nĩ atĩrĩrĩ we wĩtĩkĩragia kũhinyĩrĩrio nĩkĩ why is it that you are tugaga atĩrĩrĩ in every problem there is the doer but there is the enabler atua gũtara andũ haha nĩ maregaga mũno matiendaga kũigua ũguo kwanza rĩrĩa rĩu oka nĩ wora report ũrĩa mũhinyĩrĩrie wamwĩra he mũndũ wĩtagwo enabler ndendaga kũigua atĩ we nĩ ara participate but the reality is angĩkorwo mũndũ okaga gũitĩrĩria maĩ rũcinĩ rĩ agũitĩrĩria ira agũitĩrĩria ũmũthĩ wiki ĩgathira we nĩkĩ wetagĩrĩra hagwo nawe tondũ ũkĩhũnda ũtũra ũhũrĩtwo maĩ we nĩkĩ gĩtũmaga wĩtĩkĩrie ũndũ ũcio nĩkĩ ũtarĩ warega nĩkĩ ũtarĩ wa mũtunya ndo nĩkĩ gĩtũmaga we o mũthenya atĩ we nowe ũrangagwo ũtaiguaga ruo so you are the enabler so nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria in this dynamic am I the doer or the enabler then you can find solutions you can find solutions yes thank you muno makiria no warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ manipulation in a very deep way na no nyende tũhote gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gaslighting gaslighting ni making someone doubt their own perception of reality atĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrona ũyũ nĩguo kwagĩrĩire we nĩwe ũgũka ũtũme nyone aca gutiagĩrĩire and it's again a form of manipulation it's a form of manipulation na ningĩ twarĩrĩrie mũndũ gũkorwo exploit insecurities tondũ no ũkorwo wĩna insecurity fulani kana a weakness no mũndũ it's also a form of manipulation that mũndũ nĩ arahũthĩra your weakness against you tũngĩhota atĩa gũkorwo rĩu tũgĩikara mũndũ tondũ no hakinyie handũ onawe nĩ ũkuona bottom line ya maũndũ mau nĩ atĩrĩrĩ first of all nijera mũndũ please seek professional help tondũ ona show ĩno ti exhaustive tũtingĩhota kwarĩria your case unaona no twarĩrie general case but tũtingĩhota ku approach your case ũrĩa hana wega so nĩ wega mũno professional help is very very important you cannot underscore that but nĩ tũkĩarĩria maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gwĩteithia gaslighting nĩ mũndũ ũgũtũmaga u doubt ũma waku helps you doubt your reality rĩu rĩ hega story ka madam ũngĩ wĩrĩga kũhe ũhoro atĩ aumire nja nyũmba agĩthiĩ gũte takataka na hau maikara in estate akauma na hau nja gũthiĩ gũte takataka agĩcoka nyũmba rĩ mũthuri akamwĩra we nĩndakuona ũrĩa uma nake akamwĩra nauma na thuti ya blue na ndũgakane na nĩndĩmuonete thukũ nyingĩ mũtinda nake ha na nĩkĩo gĩtũma ume thaa 12 ũtware kĩ takataka hau nja so mũtumia aramũria nũ ũcio akamwĩra we na mũthuri ũcio nginya akahũrĩra aciari ake akamera rĩu rĩ ũyũ mwarĩ guo wĩra wake no arũme hwaĩ-inĩ thaa 12 na ndĩmona arũme mena thuti yake ya blue story gathi akahurira sister ciaku kirukira mundu arakũhurira kamura nĩ mũramenya kĩrĩa mũrarĩria inyuĩ wakwĩra we nĩ waganĩte mũno ko nginya mũthuri waku nĩ aratetari so nginya mũtumia ũcio akanjĩra I have no one who can believe me tondũ nginya thaa ingĩ nĩ aratũma ndĩcirio na nĩ ta nyuma namo
ora ndrona to kodra na mundu the other way ni mundu ukamwira atiriri ukamwira atiriri let's say for example ukamwira atiriri Daniel ori no waiga hau akuria Daniel yuma hau so arakudauti atiriri maybe when we warehe Dani hau akakwira atiriri Daniel yuma hau ukamana ithiti ndakurehera Dani ino ha asa Dani ino yuma ha na ithiti ndarehe Dani ino yuma ha hatigana no horo waku so nginya ukaji kurigo kana Dani yuma hau to kone ni itai to kone kiongo yakwa kiuru that's a form of manipulation na ria mundu agera njire yo ri they usually bend you to becoming their slave tondu makuonagia atiriri uma waku tima nwanyita yes oma wake ni guoma yeah so agikoro wi muthaka ri na kuria we no wakwire wi muthaka so kaboke uri ai no ngoro ngaitari muthaka kuria no wakwire wi muthaka mundu ahana dawe kwanza ndakoe muthaka so ni arami doubt maundu maria they are true about you but they make you doubt but once they make you doubt they turn you into a slave. God. So you operate the way they want. Rĩu ma nĩ maũndũ mũndũ agĩrĩirwo kũmenya especially with relationship. Wajia ukora ni ura doubt maũndũ njĩra mũndũ gĩta kũrekodi. Ũgĩkora mũndũ nĩ agũtwarithangagia ũguo. Mũthenya ũmwe tekĩra kamera nyũmba. Then record the operations. Harĩ ũrehire gĩkombe, hau akwĩrire gĩkombe tikio. Yes, record the operations. Yeah. Message ile mũtũmĩire arafu akwĩra ndũna mũtũmĩra. Make sure wĩna screenshot ĩyo. So that ni ukona record proof ya undu uria ugire na uria uyu arauga. Then after that seek professional help. Okay. Then heka undu kaka wauga ka exploiting your weaknesses. All manipulators in relationship they usually exploit weaknesses. And this is a concept known worldwide. Ogithie kurwa kiruta boxing ri whether haria uramugutha akaigua ruo wega hau niho ikaga ukigutha ukizongagia good no ona mathako-ini we usually try to exploit the other person's weakness the competitor but rĩrĩa mũndũ ũcio arehe kaũndũ kau home ri muciĩ then it becomes very kaũndũ ona ũtangĩhota gũpredict tondũ wĩciragia atĩ mũndũ nĩ wagĩrĩirwo kũhitha thoni yakwa nake mũndũ ũcio nĩwe ũhũthĩraga thoni yaku rĩu wega against you. So ũngĩkora wĩ situation teno most of the time you will have mental problems tondũ hatirĩ mũthenya ona mũgakorwo wĩ safe. Safety yumanaga na kũmenya atĩrĩrĩ Wanjikũ no ahithe in case njaga yaku ĩngĩoneka no ahote kũhithĩrĩra nwanyita niwe mũndũ ũrĩa ũnjũĩ wega mũno na niwe I would not do this thing intentionally but in case it happens no ahote kungunika nona no ri waikara na mundu uwe ati kungithie uru no ongenyumania then you are forever unsafe. So you are in a relationship no turata we mahenya-ini you see you are always fearful ukakena kindu twita anxiety guoya wa kiria kingiumira utura witigirite ona kindu gitaumirite no uretigira ati no kiumire so it causes you to have a lot of mental issues and that one I recommend a professional. Okay. Thank you muno makiria na tondu mathani mathiete muno ri hoka ni uhoro bigie mundu uyu muikararia muraikarania hamwe nake muiwendo-ini mundu uyu ungigeria gukorwo kimwariria also like a form of manipulation akagarura the situation akorora mwarĩria about something na when we win a complaint you have a concern no agasheje in the middle of the conversation igakorwo we niwe riu wewe niwe muru wewe niwe na kwanza ni wagirwo ku apologize we kwanza actually sema pole undu uyu thire tondu I don't know how they do it tondu gatagati ni ugukora bethe you had a genuine concern na ni woka hariwe tondu tuge mwe wendo-ini ni woka gukwarĩria but somewhere in between bethe ona weko na bethe ni mikosea bethe ni muru andu tayari tungihota riu guikarania nao na njĩrĩrĩkũ tondu apart from seeking professional help he andu aria ningi makwiraga ndikanaigwe maundu maya maguku tuge ni muciĩ kana ni wendo-ini you're in a relationship maumite nja
nĩ wega mũno kwĩhũga na andũ a mũthemba ũcio. Ti kuga atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũruta ndeto cia mũciĩ nja, no he handũ maũndũ mangĩkinya nĩ ũgũthirĩra thĩinĩ. So no ũrute maũndũ mau nja ũgĩetha ũteithio. Ti atĩ ũraruta nja nĩguo ũkanĩke mũndũ, ũraruta nja nĩguo wethe ũteithio. So I usually tell people hatirĩ bata wa gweterera ũthirĩre hau, etha ũteithio, because no ũnyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga chronic depression. Ũgakoraga you are so depressed. Tugaga umaga stress ũgoka prolonged stress igaciara depression. Depression most of the time ĩthiragira suicide kana another form of addiction. Either ũkanyuaga njohi, ũgetha kaũndũ gakwĩhuhĩrĩria. So nĩ wega mũno wethe solution outside, na the first stop ĩrĩa njĩraga mũndũ, find a profession, sometimes a spiritual guide. Oko no uhote ku access pastor, mundu ukuhota gũkũnyitĩrĩra, but ti mundu pia ũku expose. Wega wa professionals nĩ atĩ ndũwaine nake, mũthia mũkarĩrio ũndũ ũcio, ũyũ ũgatigwo gĩkate ũgĩcugurika na advice ĩrĩa ũkũhe. So sometimes it's very good. Pastors pia they are good, they can walk a journey with you, especially pastor mũndũ ũtarĩ na ũkora. They will be of very much help. So ndũgathirĩre hau. But rĩu twoka mũndũ wa mũthemba ũyũ rĩ, metagwo self-righteous. Self-righteous, we ndakoragwo na mahĩtia. This is a mental condition. Tondũ na mũndũ ũcio we ndonaga tangĩkorwo ena mahĩtia. Actually hakiri-inĩ ciake ndonaga we tangĩkorwo ena mahĩtia. So beside gũkwĩra ũguo rĩ, nĩ kĩndũ nginya etĩkĩtie thĩinĩ wake atĩ we ndahĩtagia. So inyuothe nĩ inyuĩ mũhĩtagia na inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũthondeka tondũ we akoragwo sawa. You see? So that is usually a mental condition, and the best approach nĩ wethe mũndũ ũgũtarĩria how these people behave na ũrĩa ũngĩhota gũikarania nake. Tondũ the more ũretetera, the more ũkoragwo na mathĩna maingĩ. So a lot of time ona hatikorwo na bata wa gwĩtetera, nĩ ũkire na wĩtĩkĩre. A lot of other times ũteithagio nĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga boundaries iria ciĩna consequences. So wĩkare na mũndũ ũcio ũkamwĩra na niĩ ndirumagwo na ndikwenda ũkanuma, tondũ rĩrĩa ũkanuma ani nĩngeka kaũndũ. So mũndũ ũcio akoragwo oĩ atĩrĩrĩ, ndekwenda kũingĩra raini ĩyo tondũ onawe ndũkinyagwo raini ĩrĩkũ. So sometime ũngĩona mũndũ wa mũthemba ũcio rĩ, nĩ wega ũthiĩ ũikare thĩ na professional, mwarie maũndũ marĩa marakũhinyĩrĩria, agũteithie gũ come up na boundaries and how you can communicate them, nigetha nawe at least you safeguard yourself. Otherwise no thirire hau. No thirire hau mundu cio ukumanipulate ukona depression ya so long, wajie kunywa antidepressants. Wauma antidepressant ukoragwo na addictions. Addictions either ya dawa za kulevya, njohi, or sometimes ukakoa nginya mundu ni eninire. Yeah, those are the issues. Urona mundu arauma the other day araumire sijui Wajir, arathie kwao, arora ciana, aratiga andika barua. So those are the issues iria ciumana na maundu maya kwa gukorwo me addressed. So where I call you you are in one of these things turarĩrĩria na Wanjiku haha. You should be the first person with a profession ũrĩa ũngĩaria nake aguteithie kuhuthahuthia mũrigo ũyũ. Yes. Tukirikiria, how do you prioritize your needs and well-being rĩrĩa wĩna mũndũ ta ũyũ, mũndũ ratũma ũigue ũgima waku wa kimeciiria ndũrĩ sawa, ũngĩhota atĩa ku prioritize your needs, especially na mũndũ ũyũ tureta manipulator, ũyũ ũratũma ndũkaigue tawi handũ harĩa hagĩrĩire. Yes. He maũndũ maigana ũna na no nyende njanjie na kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kiuga enda njirani yaku torĩa wendete. Kaingĩ nĩ tũriganagĩrwo torĩa. So gĩthimi kĩa wendo waku harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩagĩrĩirwo gũthima na wendo waku harĩ we mwene. Kaungani karitũha. Love your neighbor as you love yourself. So the measure of your love is related to how much you love yourself. So kaundu gaka gakugaga ati niĩ
ndekagiririo ugathi na mbere ngarekererio na ni hinyiririkaga ri kiuria kia mbere ni atiri ni kweli ni wiyendete. Do you really love yourself? Na ni from lip service. Do the actions maundu maria ureka kweli ni maronania ni wiyendete? Maundu maria uretikiria ri ni maronania ni wiyendete? Because wendo wambagia nawe before ukinyire uri ungi. Hatire mundu ungikuhenia ni akwendete na ndeyendete. Thaingi ndoraga mwiritu arakatio ni mwanake murefi mundu wirekereirie na aga convince kati ni amwendete. Ngamuria aiko mundu pio ni akwendete ri bona ndeyendete eige wega tondu waku. You see, that's a very deep question. Yeah. Because the first sign that I truly love you is that I can take care of myself for you. So, kiuria kiudreda o mundu ethikiria itu twiyurie ema ni ndiyendete na ti ya kanua ya ngoro-ini ni ndiyendete ni ndiigaga wega. Do I buy myself something? Do I treat myself well like you'd want someone to treat me? Tondu andu aingi mundu etagia kiria we atangihe wajiko witu kiria ni tangihota ku afford nikio ndira demand we uhe. And in that case relationship area twinayo ni nawe ikoragwo i very bent inamite mwena omwe tondu nie ndikamukiri nawe we kaheani no wakwire nduri noga, you'll get tired very fast. No anyita, if I don't self affirm myself, I'm waiting for you to affirm me. Ukinogio nini gugituika murigo hariwe. So nitwagirwo kwanjia na kwiyenda ithue. Itagwo self love. Exercise everything you would want someone to do for you. Do it to yourself first. Aikono wende mundu akwaragirie wega wirore kicicio-ini wiharirie wega. Wire wi muthaka wi mundu wa bata urathie kunene wi mundu wagiriire. You deserve the table. Talk to yourself. Aikono wenda mundu akwire I love you mano nginya wambe wire I love me kindu kia mbere. Aikono nginya wire ni urenda mundu agutie witie we mwenyewe. Respect yourself. Carry yourself with dignity and respect. So tucoke haria hakwiyenda wiurie ni maundu mariku tondu ndarakario ni wendo uyu wakwa ri ni maundu mariku nyendaga kuma hari mundu uyu aba wihe maundu mau. And the more you love yourself the more you understand the other person. Daigi kiria gituma turemwo ni kumenya mundu uri ungi riria urona selfish gain sigiuka selfishness ikiambatira muno ri ni ati nini ndaja kugucia murengeti mwena wa wako na ni tondu we nawe nduyendete muno ri we urona ta ndirakuhinyiriria no anyita no ikorwo atiriri we ri ni udite muno riu ni ndiraigua atiriri ekenani njokie gwakwa. So kindu kiria kiguteithia ni we wicokaniririe na ni ndicokaniririe tucokananiririe ithueri. All right. So start with you then extend to the others. Wambie na kwiyenda. Wambie na we. Love yourself first. Hauti ho muico. Tondu riu nao hena handu hangi naho andu ena kihunjio kirathukia muno. Message yakwa ti wiyende tu. Wiyende mbere. Wiyende mbere. Put yourself first. Then bring others on board. Wendo waku ndwagirwo guthirira na we kwiyenda. Wagirwo kwanjia na we kwiyenda arafu kinyire andu aria angi othe me muturire-ini waku. So that idea ya love yourself only it's not even biblical. It's not even biblical. Yes. Thank you muno makiria. Tukirikiria tondu ndiretia muthenya wa umuthi ona ndirona tutinamirikia yothe uria ndirendaga no tuthi na mbere nayo no mathani mathiete muno. Ugima mwega wa kimeciiria wendo-ini ukirikiria ciugo ciaku cia muthia cigukorwo ciririko? Ugima mwega wa kimeciiria wendo-ini ni kindu gia bata muno. It should be your first priority.
tondu maundu mau mangi mothe maumanaga na ugima mwega wa kimeciiria. So it should be your number one. O muthenya nwagirwo kwiyuragia meciiria makwa mahana atia wendo-ini uyu, meciiria ma mwendwa wakwa mahana atia wendo-ini uyu. So you should prioritize two things. Depression is killed by expression. Wiyarie na wiyarie kaingi. Number two, empathy. For you to understand the other person, you must put yourself in their shoes. Wikirage maguru-ini ma mutumia waku, maguru-ini ma muthuri waku, maguru-ini ma boyfriend, maguru-ini ma girlfriend, maguru-ini ma sister, brother, mom, nigetha ukahota kumanyita wega, getha ukahota kumatauko na njira iyo ri ni uri hota gukorwo wa msaada muno kuri yo. Yes. Yes. Thank you. Thank you muno makiria tukirekereria ningi no ukorwo gitwira kuria mundu angienda uteithio waku angigukora angikorwo hena nenda cikinyanirie yo tumagira no hote gukorwo gitunengerera. Thank you so much. Ongenda kunyita, my office is along Thika Road. Niguhana namba yakwa wahurira no unyite. And my Facebook page is very active. Ongitoma kiuria hau kana TikTok jetagwo Coach Gabriel. Facebook jetagwo Gabriel Mungai. Nikunya na hauna shati ya pink. It is very active. Ogiuria kiuria no gucokeria. Finally my phone number na ndina mafuku meri. Ndina buku etagwo In Pursuit of Growth na getagwo Self Discovery for Self Recovery. Ogimeda no ujethe. My phone number is 0719 489 372. Ni mathaa maku maria wakorwo ugituhe rucini rwa umuthi ngero kurathima na gwike wega. Asante sana.